Negatho Muriuki wa Mucoki muri na Wambui wa Macharia haha ni barabara-ini ya Kwame Nkrumah gatagati ga Thika tauni na ndina atwarithia a boda boda na no nyende turike imwe kwa imwe manjire hindi ria mahota kuhonokia king'oto riri muthenya uri mwega mahota kuhonokia ta mbeca cigana uguo na no nyende wambiririe na ritwa riaku. Thengiu muno hari ritwa riakwa njitagwo Kimani kana mia ria wira wa mbere reke njuge we wita mundu kiumbe nukuhota kwamba gwiciria ni atia ingika haria mbere ni undu wondu wi thutha kana maundu mangetheire. Kindu kia mbere he kindu gitagwo karuni ka mundu individual ukarora ukona ati kau kena bata muno ni gukorwo haria mbere ni gekundithiria kindu gigwitwo nduthi kana ingiremererwo tondu turi aciari ona mwana ni arabatara guthoma. Uguo wa keri mbeca ndarikia guceva haria ni nguthie ngikaga mathabu na wira ningi uria ndiraruta ati kiria ndirionaga ona ndathukumwo na gikorwo ni kindu ta 1,000 1,000 ni ngumibangira kindu gigwitwo maguta me iguru kiria honokagia ni kihota ni kiiganaga gukorwo ati no kirwirire rucio no kirugamirire rucio. Kiria honokagia ni kingenagia muno ona gikinini ni ngwata ciringi icio 50 na ndengere handu na thie ndimihithe na ndimitue ni ya o muthenya na gugituika ni gwathie kuongerereka kaundu ni nguongerera na ngikorwo ni ciringi ici igwitwo 100 nigetha ngonaga igana riria rimwe ni rigatuika ria kuhonokia. Ni ngatho wa Maso ni undu wa ihinda riaku no nyende njaranirie na mutwarithia ungi wa nduthi wi haha ona wamberirie na ritwa riaku na ukinjire hindi ria kahua gekeru na hindi ria guthukite biu uhonokagia mbeca ta cigana uguo o muthenya. Thengio mundu gwitwo ngigitagwo Karanja kana wa mwaganu riria njuikaine muno guku na riu hindi ria gwikundu guku gwikwega muno ngigiringi ni ukoraga ni wathukumo ngiri yaku na marengi na 500 kana hiyo na 300 na ria ningi gwikara ningi gwikara to ria gwikarite kihinda ta giki ona ringi ni ugukorwa inoko na ringi ta 400 tondu riu kuriga ni kuthiaga na mahinda uria kuhana no ni tukugoca Ngai ni tondu hindi ria Ngai arakuhe icio nyingi hindi ria wahota gwika ati ni ugeragia kuiga kamuthithũ ni tondu wa matuko ta maya turi nigetha matuko macio ri makanyitirira maya turi na mbeca icio honokagia uigaga kana musevaga mwita gikundi kana we wita mutwarithia wa nduthi kiumbe. Riu handu ha ni habatara kindu gitagwo ugi muingi muno tondu ono no kuiga mugigikundi no nawe we mwene ni urabatara gukorwo kiiga kanyamu gaku uguo batara gukorwo kibanga na njira uramenya ni ya ugi tondu irio kuiga gikundi-ini ri no kinya handu ukorwo ni urabatara kaundu gaku kana ihenya andu hota guciona haria gukwira haria gikundi-ini uguo ni ukoragwo ukigeria gwibarita uria ugwika uige haria gikundi-ini na mwena waku ningi ukorwo ni urahota gwika ati ni tondu wa maundu maria metagwo ma hinahi. Muri tatwarithia a nduthi ni muhotaga kwamukira mathomo ma uria mubatie kuiga mbeca ici no uria mubatie gucihuthira ciri muthitho. Kehinda taru mahinda-ini matuko-ini ma turi gutikoretwo tukiagia na andu mangikara thi na andu megututhomithia kindu kiria kihokorwo andu maturainwo uhoro wa kindu gitagwo saving no na kindu gitagwo business management andu aya no makinyukie makinya meri matatu makiria hau mari. Ni ngatho ucio ni uge wa atwarithia a boda boda guku tauni-ini ya Thika na Wambui muri na Mucoki nie reke njokie mwaro kuriwe imwe kwa imwe kuma tauni-ini ya Thika. Ino ni ceceni ya Inoro TV na nie njitagwo Moses Ngige. Thengiu muno Moses Ngige kuma kuria mwana wa Thika.